Nĩ mũciĩ kwa John Gĩthĩnji ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrangĩri kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Mathare. Kwa ihinda rĩrĩ Gĩthĩnji akĩhonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake iria ciatigire ciathũkangia indo kanitha-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia kĩroko na kũnyita Mutumia wake kĩa hinya. Makĩũria Mutumia ũyũ weha nĩguo mambĩrĩirie kũhũra makobi. Rĩu makĩambĩrĩria gũkoma na niĩ marĩ andũ erĩ makĩnyingĩragia moko na kũu thĩinĩ. Nĩguo rĩu marĩkania na niĩ matigire manjoha moko na makĩnjoha magũrũ na makĩnjoha na macuka. Nĩguo macokire magĩthiĩ. Rĩu macoka ningĩ ũngĩ agĩcoka akĩambĩrĩria kũnjikia moko na gũkũ thutha. Gĩthĩnji akiuga arĩ wĩra-inĩ o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tharĩkĩro ĩyo yahanĩkire. Niĩ ndĩ toro ngĩigua tarĩ nyau ĩrakinyanga mabati. Niĩ ngĩciria nyume nĩgetha ndore nĩkĩ. No rĩrĩa ndahingũrire mũrango ndatũngirwo nĩ andũ magĩcokania nani na nyũmba. Niĩ ngĩnyitwo ngĩitwo ngiuga mbu makĩnjĩra twatũmwo tũke tũkũrage. Gĩthĩnji na Mutumia wake kumana na nguraro ciao mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ nĩ arũmĩrĩri a kanitha ũcio. Tharĩkĩro ĩno gũkĩrĩkana cibu wa itũũra rĩa Mathare nĩ amĩũĩ wega. Ũyũ nĩ mũbango wabangĩtwo nĩgetha moke meke maũndũ macio mothe marekire. Rĩu niĩ ingĩhoya nĩ ona heo ũgitĩri nĩ tũna ona thaa ici ndirakoma nyũmba tondũ ndiretigĩra ndeko yothe andũ tacio no moke matuĩke agũkĩnjũraga. Kanitha ũcio ũgĩtigwo thũkangĩtio na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũmwe na gũkua maratathi ma mũgũnda ũrĩa kanitha ũcio wakĩtwo. Paul Muthesha nĩ mũthikabu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ gũkũ Nairobi. To kanitha ũyũ wa Full Gospel Churches of Kenya ũhutĩtio nĩ mahutangĩtie makanitha mangĩ ma itũũra rĩrĩ na makagaya ploti ciao. Nĩ ũndũ andũ acio me thutha wa kwenda kũgaya ithaka iria marona nĩ nene macitinangie. Nĩ magĩrĩire kwaria na mũgambo mũnene moige nĩ marega ũhoro wa atumia kũnyitagwo kĩa hinya, tondũ nĩ gũthũkia meciria mao na ngoro ciao na mũtũũrĩre wao. Nĩ gũthinĩkania mũndũ ũcio harĩa hatagĩrĩire gũthinĩkanio mũndũ. Nĩ gĩko kĩagĩrĩire kũmenererio nĩ mũndũ wothe wendete thayũ wa bũrũri. No tũkĩaria na cibu wa itũũra rĩrĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ atĩ nĩ anyitĩte itemi harĩ itharĩkĩra rĩrĩ. No Gĩthĩnji nĩ arauga nĩ akoretwo akĩheo mĩkana nĩ nyanake iria arekuua gũkorwo nĩcio ciatabanirie tharĩkĩra ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.